Bunda tuingira thini wa ndereti no gitwira kiambiriria kionduri ni very important nikio gisetaga pace na longevity na strength ya kindu na tujuka tuikurukitie ogwo tugikinya handu hetagwo compatibility ukavashikana ni kuingirana ukavana na ngihona mwena ni thina munene muno he muthuri wi haha ureriririe muno tuingira show-ini onake na ni chifu tagwo chifu Jemithi ni chifu wa guku turi gitothua na riu tuthikirirwo ni chifu tutikirise chifu wito Jemithi geitheka sana niguo riu ri chifu Jemithi ngai akurathime turaria uhoro uyu tukiaria uhoro wige gukabashikana ri na wewe na kifu yugi yaku nani giakwa haha muthikavu turaria uhoro wigi gukabashikana kwa andu eri tareke ngwereka undu nyamu ici ri dread kana cameraman witu ni arona ri daisi reke tuhuthire icio tucenjanie nyita no tondu ino ina daisi eja ici haha daisi ri cingiaga gukabana ogwo ri ni ire haga mogwati niguo ungikirira kana karia gaku mai haha uikie bagini ya thukuru icio hinge na mwena kana ciage kunyita mabuku mau mothe ni maheha na mathukana niguo mau kugura mangi very true whether ni text kana ni ma literature mothe ni mathukana kana ni ma exercise ni mathukana kuhingana gwiki tu ni gwa gutwara hathara tondu ni kwaga compatibility ni kwa kuingirana na muthikiriria aria matatwiroreire twaragia uhoro wa kihiko kana relationship ni nginya ikora na compatibility na tukiaria haha nigetha turike thiini biu na nikio ndiranyita ati ni wanyita uguo waigirira aikoro ndaini cia kavana ukuhinga at ease kwigumira atire kwigumira ni at ease aya gunurira hau neke ndakuneke wanekira oguneko nani waneke tutike kunike mundu hake ona kirara haha no menye yako iyo ni yako nyokire hindi wingi no ni tori ndageririe muno na ngingangana kuhinga nugitwira atiriri no taguo mugikorwo muri ndire mutaraingirana hau ni uhakinyaga mugaitana ona mugitura kanjuri mugashinana na reke ngwire haha ndiaragia ta bishop haha njaragia as a counselor as a professional counselor niguo a professional counselor ate haha ngiremanwo ona muture mahoya ona muigirirwo maguru ona muture murutete mbegu haha ni harema na riu hari irimu ciho ikegeria kuhinga haha cikongerera kana tareke ngurie tondu we ni ui kumana kuu kwanyu kamune koimbe mutumia turaga oraga na nikwikaine gutiri itura ritare tumia acio na gutiri itura riagaga na atano mukira kirita nyira njoki ni arorire mugathutha wa mweri uyu ni acoka na mukonoka fellowship nye ni acokire ni ndacokire turaririe thutha wa wiki akahura weru ora January acoka February ini aikara wiki ithatu magic eje kwambia ora mweri wetandatu wenanda no gwake gukoragwo ta thoko uria wothe wonaga thoko ni iri thiku thoko nditindagwo thoko ni ya Wednesday na Saturday kana kungi ni ya wakere na wagatano uguo ri uguo gutiri yani gwake happy agata thoko ukacoka ukonena kana matuko mara makuohoka agakorwo ku ahikite akahika wega haria ningi athi kugira hinya wa kumagara akora akaumagara akora na mwana akahura mieri 8 agoka agaikara mieri 5 ena ihu makorogo makigeria kuhingana njira ciothe oh my god mutumia wage korana ciana ithathatu na faina ragateo kaimana wakigeragia riu ni faina ragwakinya haha mwana makigeria kuhinga mutumia Kenya ciana ithathatu na mutihotanaga mwaka gwaku ikaraga mieri 4 kana 2 kana 3 niro wigwa kwingi kwanyu wathi ngo ciana ithathatu riu mutiwe uraga ni muthuri reke gekuona murigo uyu ni muritu muno mutumia ukura riu niyo pakaga tukuo na reke ngwire thina umwe munene athuri kwanja amuranga anahura weru ndacokaga tomburaga we ndio kithomithia study of anthropology ndi wakuo kokugera ndi wako nije mumuranga riu ngiambatana njira kuma koimbura batikanya ithuĩ twakaibaga kaibaga gutire mwene Nyandarua ndiri mundu mite kuo Nyandarua is Murang'a Nyeri and Kiambu kou kwari kwa Mathai
ko we Murang'a we riu andu acio thimenya ndaro ngithiurie mundu ne gukwira gikuyu kiao Kihumo giake. kihumo kiao ati kungirwo kana kuingatanwo mungicoka ku mundu acio ni Anyiri na Kiambu na Murang'a no anyita na ni aria ni ndikwira ora gwathirwo na ku na ora andu mahotire gugathama amwe mathire through hindi ya bara angi magitoro mathamirio angi aria makararirie mawatho ma cibu riu ni ndikwira rugano ru ni history Athuria Murang'a in the study of anthropology ri mwikaga study ya behavior cia region andu region na mabehave atia tore we andu Nilotes mekaga no athomete horo ucio Nilotes mekaga Cushites mekaga Bantu mekaga na ithui ni turi study cia Athuria Nyeri Athuria Murang'a Athuria Kabete ninde kubundithia maundu mau behavior cia muthuri wa Murang'a arume a Murang'a ni turi mutunyo na uga Kabete no nyende kumenya ninde kuhe hau ina interest hau kenjuge ukana mana Diwe the mana. Mau. Mau tu. Mau. Mutiona dio wa mana. Mau. To koni dio okana mau. Okana mahari. Do mana. Yo mana. Beti. Ugestade ohoro Athuria Murang'a no igwende waku. Me mathina meri. Mundu ma Murang'a angigwo moko-ini ma muhiki. Muhiki mugitu agwe moko-ini make. Ndaumaga. Na ni athira na no areo athire ni ingi muno na miaka ya tene mani nagirwo Nairobi ko mundu ari manager wa brewery mundu ari hawo 8,000 1970 that was a lot of money a lot of money mundu ari hawo 1975 1980 ari hawo 12,000 agacoka ciothe akario ni kamuhiki ke handu haria aharira muhiki uria kamumagaria tondu guikuruka na njira ya thi kana bagi ya nylon icoretwo Bruce Lee akaherwo tura no ekeno akaherwo lift keno ni kirori kia Jema kia Ngo ni kirori kia Jema niko kana hanyu kirori kia ngumu muno kia Buru iyo ni tene wa television kia Jema ndiakuaga Ngo riu agoke Ngo iguru no rite mucie 1973 mukona baba wanyu athunderia 1991 emiaka 20 atari uno na tumia Murang'a Ngai ro murathima amen tondu mama tamenya thuri ucio no mamukagirwo ona thaici no mamukagirwo back riu ni kwega thaici turakimuhikia tukamurehe Nairobi hendio ni uyu matuko mu matene ndono kana no akorire atumia matuka Nairobi ni mutumia tigogo mucie na ng'ombe na itangi maundu ni meritu ng'ombe na itangi na macani niguo na kuri itangi kana kahua na ng'ombe kana kahua muthuri ucio arikia gutonya guku ni uguo agwa moko-ini ma muhiki na Ngai atuiguagira thano mia Murang'a ni turi thina ucio muno waigo mundu mi orakaya ati Ngai ni kuri Ngai ona ni ukanyuira hebo yihodi kana ro boru no ruoneke guku kana yugaga atiriri itagwa ithaka mbose ikaro boy ni gakoro gatari kwethi wethe urehe yugaga atiriri oi wendo niguo watu kakare bakuri kete kada dikiti mani zaimo kora dikiriria ati oi wendo niguo watuma nyumane oi no ngari ngoria wajikogu niki na boyo ni ara gugo na utuma na kama caria nawe ndio waitha kambo no ana hagu guthi kumira na njira ya riri ya mukuru-ini urego mundu urauga ruimbo-ini ati oi wendo niguo watuma nyumane oi no ngari tondu agwire moko-ini ma no ngari ni no nga nagwa kuma ni thina munene muno I tell you na arume Murang'a ni magaga kurora thutha ndaririkanaga ciana ndaririkanaga mutumia na arume Murang'a ona thaa ici ni mari tendency tuguthi tukimakanagia gutua mutumia ari one of your employees wamugurira nyumba na itangi ahura thimu oragio niki uraga ndio na ng'ombe ithu turakama ithu na macani niki wagite uraura thimu toni kiutari niki gutare mucie agacoka gatumiro tubesa twa kuiga nduka tumia tondu mekio muno Murang'a na matiraga ironda cia macani ma muceho aria kore kwa macani tondu arokire macani ni na nduma akahwa agucia kihwa uguo imere othe rekamuitikira atumia cio Ngai ro maturagia muno na karera ciana ithathatu na murume ni orire na kiura na ciana inyanya aitekagirwo ni macani maheho ya rucini na ironda na irema cia muceho maniguo athia akaiga gatuka agatura nyumba murango na thutha bedroom imwe na thutha kahingura kaiga to stoko twa nduka hau nigetha nari ahuruke na ringiigirwo ni mwari no anyita thutha wa miaka 18 ukona gathuri kauma kirori kia Jema gatari onaki ona fai era ne ona na moka matigira nyumba ukaga ikara jetereire matuiro na tira wa kihoto
ma ukaigwa mamutumia ucio uga oya kabagi kauga thoguo ingirie nyumba agacoka karuga kamuhe irio na kaingira nyumba agacoka we agatumana ringa kuria withaga wira wa Njeri thoguo ni arokire no coke ogerere hau uthio mugoiri wira wa Mboi na muthuri wake moke thoguo ni arokire yani ta imagine thutha wa miaka 12 ona riu turauga andu mangitikira kwaria mamandike message yako na baba thire rina okire rina that's Murang'a for you atumia aitu kugo compatibility baini no ya compatibility avoid muno kuongerera ciana if there is no compatibility tiga kuthii na mathabu morimu tondu finally ni muthuri ukora tondu compatibility no ni yagire na gacoka a used cartridge spent cartridge deadwood niyo mukamuhe good for nothing hau no kuheo irio na matikaraga muno akaheo irio akaje komeria tutawa ni araconokera ciana ndari na command nyumba ndari na wathani gitigia kigotha makini ehereire ndai ni ciagire riu thutha wa gukira uguo na kuroragira uguo tatome Njeri uguo ku nyumba uguo na witikaga ginya irigo ria huho ni kiruhu ati ukaguga hey ni etika wainukaga kurora uguo agitikagia itarathira hey ohoro anya yovi niki mwatukiria takuma macindano ndiro ni mwatukiria ki jokuine urete bitrevi kwero atia andu akuare oho Nuri na ciana methayo thutha miaka 3 akanyorotha ana manyuria wetagwo kumanyuria ni kumanyuria abasiana kinya na manyuria na manyuria ni manyuria magurauga manyuria ni guthonga na arufina ni shege kumanyuria arufina njirite ni kubuguda Njeri buguda ali buguda wacho ikaraga kabuguda ana manyuria kibuguda kibuguda I'm telling you oro akino wathira riu haha ni thino yo wothe waumire ki korwo ndaici tiareganire hengu ni kwena kone ciingiranire wega korwo ni ciingiranire wega ino na gikabu giki mundu kahora hatari struggle hatari gucinana hatari gutugana menyeri hatari guthinania hatari ma pressure hatari guthinekanio gicagi ku ona Nairobi no mahitania rakiro ndenda guthina gicagi ndina muradi kana muthuri ona nomuntu handeire fio kagura agathio kwa nyina kauga renda gwaka agaita rori imwe ya muthanga kanuthu na mahiga ta 30 na thimiti 3 akora ndenda rugamirira mwako gicagi huko Nairobi kwa mura ikaraga 2 bedroom agathamira bed sitter na agathamira kundu toy mwakinyania hau kugeria kuhura thimu ya thimiti ni irathirire gutiri tondu haha hena thina haha ndaici ni ciathirire na ndakwira atiriri ndaici ciathira tondu niko kariu niko kuhe cia miaka fete ona atumia kundu guothe ni ngukwira behavior ciao icio hau ndingirigamirwo na hau hathuria Kiambu hau ndugakirigamirwo no aigwe ni mana ndugagukete ningi moko matheri no anyita ndaici ri riria uiguaga ati ngari ni yumire kuguru igithiaga na yagwa yani na andu ni makanika ngiaga kuoha na tiria cia kuguru wega the more uririkane maguru ma ngari cima tutwaraga ni ho ndrenda kuria tiriri niki gitumaga ndaici cithire okay he maundu meri ndaici riria irohwo ri tari mungimenyera macira tajuka haria ngukwiraga makanika ngioha kuguru uru ngari ciona tugithie nacio kuguru kuu onaga gutuirwo ni micumari micumari ko yumirite uguo kuguru gukarukio hau ndaiko hahaja nati ikoho uguo nati cio cingiohwo uru kana iregereri kuguru kuria guthakagira space ineo ugatindika icinje kauma ikanina hau muthiite uguo na ngari ukona kuguru kwi mbere yaku na mita 30 kuguru guthire mbere ya ngari kana korwo ni gwa thutha kubatekire na ni maundu mana ngora he hindi njirigite kuma hano ngikinya handu hetagwo marurui ngigwa kugugugu ngirona ni kuguru kwa ngari gwithi munyaka speed yari ya kindu ta 10 harika jam tukumite kinya gugakomerwo ni ngari no thino ria munene ri no mundu wikire mistake ile turaugire atiriri don't ignore the red flags ha mwathakire itheru-ini ri tiga kuhuthia mwaninira ndai ha kiambiriria yes na he maundu matatu he ndai guthira na he ndai kwaga gukabana
na henda ikuhingwo uru koguo ni wega turore ni nguniko njuru haha counseling ni teithagia aikorwo ni kuhinga muhingite u na hari angi turoraga age yanyu nginya gutigana ni maundu moru muno mwigwika damage cia ciana na kira murahitaniria ni mathegu aruga ni kindu hatari hau niho tuoyaga karatathi ka naironi gagakunĩka haha kwĩ ngunĩko ingĩ mĩtũngi ĩngĩ ngunĩko nĩ yorire tene mũtũngi ũgĩtigara na ti mũru ani macingo matha mũndũ agethagĩrĩra kĩmũcakwe kana kĩongoro ũgakinjĩra hau na ũgatũra na ũkarĩra ciana ndwahingire nawe amatha ciana icariutaga ta maitũ ndũrokathi tondũ wa cingo matha tu hatire muthuri no kafeo haha ni oheragwo atire nguikarira kia muthuri na kia mutumia ucio ni mucakwe ndiraugire haha mutungi no gukua mai o mutungi no o muciduragwa tondu ni muciturari horo waguo basi ha gwetha kina ironi gwetha mucakwe gwetha kiongoro no mutungi no gukua mai aya ni ngorera baba ni arakuire ndikweyangania ndikweyururia ndigwetemenga gwetha kiongoro ngunike haha gwetha mucakwe o mutumia ni andega handu haturagane reke nyumagare gwetha mucakwe no ngunike mutungi uyu mutumia ni akua ndatigwo na ciana ndikomarehera ha mundu amanine ni ni ngwihangio re ngukunika haha na ninyonete athuri okona taru mucie muthuri ni mutumia ni akua muthuri arora ciana na amenya uria muhana atumia tondu if there is any dangerous animal in this planet na watumia ni utuingagira view ni mutumia tondu nino nguhikie beti na ciana ciaku na nduike a father gicunjĩ kia 80 kia arume they become fathers na ndangĩringa nginya kairĩtu gaku itheru to tiwe wagaciarĩte biologically twĩ na arume agima I know no nĩ tũrĩ ihũngũio ta twendi na ihũngũio ici itiagaga nĩcio ciũrwo nĩ ikĩigwo thaa ici nĩ atumia akũrũ nĩ maitwo mifugo na nĩ nginya andũ acio nĩ gũciarwo maciarirwo nĩ andũ very true nĩ maumire kũngũhe karũgano hĩndĩ ya mbara rĩ gwatuĩka gũthio mbara rĩ oka tene kuma hĩndĩ ya waũndi second world war kana ya kuditat koi mundu tihoi imundu nene wesigana ndabasi na maskoti na semu imundu nene sina kiuka no sigwe ya tanyamu rego tukire andu nimani wamesiga bathi bara cio ciehurire githaka ikiroro guo ona ndia mamwe cio rĩoko cikiroro ni mwathi korwa na thungu cigithaka cikira ntocokera muci cigoka gutigwikika gura akuru oh my na tumia andu ariku andu acio megithaka na imundu cio ni ciaciarire tondu ndimathio bara niguo giikaragwo we akoraga athuri na maumire bara I'm sorry to say this makorire kwa gwe guciare no tondu monetikitio ni wa ruriri gutiri mundu woririe ni wao na mbere kurera maciarirwo ni guoya na betrayers gati iria ciaragire kunyitanira naya na magituciarira ruciaro ruru muno rwa iguoya na cithiti ciaranite tumundu tuturona tukigwo ni atumia akuru tumifugo na tukigwo ni anti wa haria turamuto Ben10 tu ni ruciaro rwa tumundu turia ni ruciaro rwa iguoya cia kuma hindi ya bara ya baudi second world war I'm telling you ni taru mundu cio onaga nene githu ndigwa goro ruciaro rutugurana like beget like mathite maciranite ndu meguoya wa face life tumundu twiguoya muno ati riu ni umuthi ukugitukana gwathio bara beti tutingiona na ringi me am a fighter na ndire bara ya ngudi kana moko ngoro ya yes you too you a fighter ngoro yaku ni ya mundu wa face life ukweka no ture no kwi mundu ngimwira gwethira njikwa mugeka woni ahura kono ugu kana wone mwathie nake kana wire njeria kwira ni tuthi mukimira na farada riku kana wira wa ngeci kana wira mumbi no kwi mundu kuga tuthi wira wa njikwa kwira bas akuri Beatrice we sawa tuthi Beatrice tunyongoe reke tuthi tugakue no kuri andu mungibanga na taru ni twana banga maundu rire ndari mutongoria wa inita na tigira Ben Githai niguo tukabanga twathie ku demonstrate Sharia House kwato ni General Ja tugakura turi andu 200 tugekora turiana tugikinya Morire street ni gwe tari kuya ngatheti tari kuya marigo tugekora turiana kana mugwanja tugathitimurwo ruciaro ruu rwekuo rwaumanire na hindi yo tondu mbere yo gutiari kigeri na iguoya na njamba mamenyekaga iria kwi bara riu koguo ri angikorwo ni iguoya icio ri haha ni wanuti oro tene ati ngukwira horo wa mutumia muthuri
ni ahikania na ni akora mutumia ina ciana na ni amenyo tene ici ciana ti ciakwa ne tondu na bata na nyina amoya na meda na arera no ni kuri hongo iyo cihonge hikana mwana kwenda kumuhikia we na mwariguo mutuike akake ni ndakora kwiro ciana rungiro ciaritwo ni atwaganu the kamauka fogogi one kamauka fogogi na wakamaki ide wa kamaki ndo yazo na kamauka fogogi kwiro ciana ruru akamau rutare na gitio but let me tell you gicunje kia 40 muno gia tumia matihotaga mwana wene believe me. Really? Tarewa tethi gorode na tumia kana kamwiru goke. Kaige koyuge gakinya kuga mwana wene niwe horagia mwakiragia horo wake. You cannot hold. You cannot Diwata. Direnda gukura gwase ya mwana wene. Gakuge kireto hau kamwiru hau na muri muthuri umwe. No ni guaga. Ruta gwase ria. Gwase tinde kacha ni arahoria modu. No ya gakude horia. Ona dano na kundu twana twene turi nginya to mwari wanyu kwa pipeti pes wanyu kana gaketu agakua gathibirira na nginya agikua gakwira biti witu ciana cia kono ndatigira no cine icio uri cirumaga na nyino kimiraga nyukwe kaburi ni thira ngata ni kunyo kwari mutikandire imagine ukono mundu athia kana keki ithatu cia twana twake tu tu mutigaire tutikuria yaya marahikio mutumia arakwire na arakwire keheo kana waikara na kamingi na kawe muthuri wana ndurathi wira waugore kenjathe mundu andikitwa na tutu kana kau nginya kangi gagakua kangi kahorithitio nginya mutwethi gakagia na brain damage tukiona nginya ufosa go kuiga baru nyumba ile ya CCTV na tena ni nyina mwini monitor ninyonete kundu kwina atumia rira ndungimenya uyu ni mwana uno wao na uyu ni wao Nile kuna wedo. Nile kuonia ona tite Monday kana Tuesday diga kuonia one family gorie aya no omarore tu ochoke gore no yado sete nyino mwe. Na ithe omwe na nyina ni mairu airu. Na ndungimenya who is who. You cannot know. Na moi maito na maito. Gutiri we ate mami munyinyi kana mukora kuna hiyo ruga ni maito. Other ni maito. Ni maito. Nikyo ndakora kuri andu egatigaru. But ke generation yeho ya kunina. Na ya kunina kiu gitigaru. Hani hotukaga atiriri. Ona we muthuri urore wone then before jigirira nyungu igiri the Kenya bejetha mucakwe nyabe kunika nyabe kiongoro kebe kunika amenya kuria ndirathi tondu ihenya riri riani ndirakwithirie reke gunika haha ndirenda gukwira ma ni gukunika na mucumari uture nginya na haha thi ni gwikira indo iria ripukaga riu gukunikwe dae cithiragira dating the wrong person dating in hurry proposing and deciding without corona reasons iria turarorire kuguthuka kwa mbeca tondu rire mbeca ikanjia guthira ndaine cianjia guthira and they call you how to date the right person. How do you know ngimenya atia ni ura date mundu uria we na ni ndikwira dating a devil na gikuyu ko ngathiti randike ngiuga atia kuhana na mundu wina ngoro ta ya ngoma kana shaitani Asa gukuhia kuha shaitani kuha shaitani Like agwire niko ko tips icio ciothe hey fukure ndikitwo na mundu witagwo Matthew Ashimoro ni mutungatiri munene muno London he has the biggest church in London, a black man na thini wa teaching sisha kene mwalimu wa psychology he talks about dating na kudeti shaitani na hewe domwe twitaga Mother Teresa wadu wakuigwira tha yes itago Mother Teresa you are God you know what I mean Jesus not Jesus jeez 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 you know but you have very good English read it I'm pesa jeez Liu kimagini ndiko hiko hikito no we jeez kugo ona ohoro ona we kwatia tondu Mother Teresa love I know ikoragwo ikwihotha you know nigetha theory yo itwa Mother Teresa ri ni mwandike ibuku ri uri augaga atiriri Mother Teresa ndari oru ekire mundu thino in her life
no Mother Teresa ndari hando ona hamwe ona nirie kunogio ni mundu ndari hando ona nirie gustresswo ni undu na ndari hando ona nirie kunoga ni kuhuta na kunyaririka ehothire we mwene akanyaririke na theni na macokora na ciana cia ndigwa na less fortune. So that is what we call Mother Teresa na niguo ikaine mutumia ucio mwathani no muheke huruko agitathiraga Niria niguo majikire undu fulani. Now imagine umaete I know, I get it. Ati kinya muthuri agwikite uru muno, you are just Mother Teresa. Ono kionaga ni uroragwo, you are Mother Teresa. No, that's a wrong motive ya kuingira kihiko-ini. It's not really wrong. It is Really? It is I can say it's a wrong motive or rather toke kometa motive. Tomete reason. Nigitumi kiuru. Nigitumi kiuru Ya kuingira kihiko-ini. Tondu kihikori tugire kiambiriria ri ni very important kiambiriria ni giki nikio kiarire ndai giki. Number 2, how did I present myself to you? Ni de muthuri tabire gikutisha na gikunyire de mundu afata muno no hebo ye moya honokete na ni muici wa micinga no ya honokete nginye thio magete rika pashoto riba kasada no ni weti honoku ona ki ni muiretu yendire irakovie nginya thiomi kabisa ni mundu wenda beti na kiamura ni ama born again Christian na Holy Ghost filled hell bound and heaven going. Oh my God. Oh my God. Jeez akimura tiriri kanda gikiuga ndi sawa amurire ni utahonoka nduma no theri itigitwarana amwa kanda gikiuga ndi sawa amurire ni Sunday kanitha kurio ko murenda kuhonoke kiunairu beti wakwa akiona ndagia muthuri na ni muici wa bunduki emegwika kinyo hiki thutha wa Sunday mweri kuma hane muni ri abotige ni ahonoka Sunday no egiri iroka na thiomi ndirage thioma kwanza ikihoya ri ikagira hakuhe kairitu igatuika ni hau rabaka na basatara igithio ne kabicho kairitu de karaigwa prayer wako kihuraga ngai ndagiko papa Jesus Gogo kanitha kinya thire ke tuga ngai oyiri atia haria kwa tia mawa oyiri atia ugokari ni mwari wa ithiitwa kona urarira hakiri akimauyaga nginya na thimo baba ni ukiui njukumanjaga yo magai kuliro awa Betty, let's go home. Na mukondo ngai. Akondo kayataka ba. Rika pashutu. Mwire tu athikeria kona. Ino ni onjira ria nderera geria kugera. Baba ni ngatho ni kuhingura maitho na ni muito wa bunduki muito oka tanageria bunduki na Bible ya bunduki akingira nyumba ri agakora mutumia thia hitukite kaige no runguru riri. Oh my God. Eno mwiritu cocokire kwiciria muthuri we ni naitirana tonda koragwo mucutu kwaroka 9:10 akinyaga ikariro riri akariba saida nginya mutumia kaigwa kweli akariba buria akamura my sister akamuriba cizia akamura mwari wa baba tuma follow up. Oh God. Na ngai ni eyonani God amejionyesha leo mwiritu acokire kwira ngai riu gia serious baba nyonia nikigithia na mbere kundu guku I tell you ngai akimunia rwothe guthiaga. Oh my God. Tondu finally nitari mwe nigetha akamenya atunganire na ngari itengeretio ni free. Nirugama rwama. I'm telling you the truth. Tiguthondekera nigetha. No rizikana karugana rwa John Kinemiti na Miri. Yes, John Kinemiti will come here, is my friend. Atoheruga no nginya rwa na Miri no ria Miri amenyire John ni muici. Yeah. Ama komithitie thi ni ethi akiona no muthuri wakwa na matiganire te athi wira. Riu we withi wona ithe wa Ngeci. Rwa Kenya ru rwa kiria miti. A friend of mine ndimuhojete radio ini tugeka show nake no ajikwa njukuna. Agatuheruga no ukagega ugakira ugeciria ure mutige. Na nitwikite show nake na munene wa borithi Kefue munene wa borithi aikara hana kiramite ha reformed criminal na crime metal crime buster. Let me tell you, ukamenyaga we naihu
wi murito ati mundu uria mwinake ni daimono ya kugutha andu ka kuratha ikarathe gacoke goke kauga rika pashoto awa watia ata baba ni wi muremo ni ndugu nataka nitembee na wewe guu kwa guu Bwana, nikuone uso kwa uso. Imagine leo haha makosa Lerio kamera mundu ni muituri. Oh my God. Githe ndaiti athira. Nesdaine cia thira. Kuko maheni muthingi wa maheni. Nio ninaga thread. Number 3 kira kininaga thread ici. Netumia na matekaga advantage ya muthuri. Tono wa sense. Ta muthuri arobana. No wa sense ta muthuri arobana. Na no cire muthuri utara date ija. Ukeira njira ya kumuha ni kurumaniriria ciana. Ati ngugia ciana papa. Sikinya icio ndimo overburden nigetha ati ona ngionaga 10 ndangigorora na muhike scream oi mai so ateshire go overburden muthuri wakwa anyende muno rira turuka hatu thoma ibuku ria mundu gotwo Jakubu ahikitie rea na resho rea giaga ciana nyingi nigetha muthuri we amwende muno tondu we wamenetwo but the more ageire ciana hatire hado winire ngoro ya Jakubu hatire ugu mutumia eshiragia ngugia ciana wini muthuri you are lying yourself the more muthuri gwe gukomena kuria tumia yes tondu ni aramenya mutira hotana na ona guthu kwa you're not even compatible. Yes, you're not even compatible. Daisi no guthira irathira tondu ono wajigirira mwana ongi niwe mwene wi murigo hari ni no ongerera mwana tondu tumia meshiragia deko guo ni kunyenda muno. Look at the Bible. Rea ndendiro ni Jakubu ni uguo. Ngoro yake atigarire hario kairetu karia. Karakeri karia. Ndathamire hau. Ona kaga ciana. And let me tell you something. Ni kuri andu meho thread ici cia thira na rike kunutini guthira irathira na compatibility yao ni nje kuminoti. Tondu compatibility no tagwo nyumba moje kure mano sexually na moja kure mona financially ati nekera magana meri ukamba gwikithio thefutari investment ukagure ki andika u ukandika roiko diaper ki wazokerwa wanekera na karata thiko karora ka ni kuri uguo eni anegera na karata thika indo irio kwenda karora ndona yuria oria kindu kiumaga hau choka ati ta president oria arekaga gucaina bill David wandika mbeca cigana David ina kama David wandika ati wakeria narofia yakinyire hau ri ukandika sukari kilo 2 ukorio tone canga oraruga canga orarinda ukamenya already. Oh my God. Hani hajia kugwa ukainuka muciwe na bia rucini ugukira gutiri na gutire mucio ngi wiru mueyo na mutumia gutire mucio ngi tigutwe acha na gutire beca ugetha igotini gutire sina mama confidence trust ikaja guthira ready ni hari kindu kingi kininaga thiredi riga twahitania how do you handle tondu mutikihitana na muthuri waku ukaroka kwanyu the same day na gata sister yaku musofaga crisis cia nyuakia crisis cia musofaga how far weakness cia mutumia waku ri uci expose atia kwanyu ati ndathiri kwi mami na ndathiri tuikarethe na mami na brother ciakwa to discuss mutumia wakwa for one onyite undu umwe mutumia gwitu ni stranger mutumia wakwa gwitu ni mugeni is just a sojourner amugeni ni asagishari to kou akiri mutumia wakwa she's part of the family wakwa ni part of me gwitu ti part yakwa pase ekwa by virtue na ni wira munene muno tukuruta tondu gwire ngihujia kuria ati muthuri ni arathi kwa mutumia kerwa thonga oima tondu kira gitumite ukiriririo mucicio ni rira ndirari muoyo na nikigi gutuma thongithio na uingatithio hari uria ndimeraga rira twinao agikoro ni tugere we mutumia kwa beti no rira nyino kita gicagi kwi mamithia gucambia ona mwatu no cinyora no anjurage ona irio cake ndire ya gari betire ona take kuruga onyendagia tia kwa ngwendagia tia gwitu
taru jirega gutagwo ni mbura hau githi bafu na kuguru guku no kuratura tondu arekagia nguo ovyo ovyo Niende ya mikawa aruga amashakura nginya hurire mukuru thimu tori aciari kwenjebirite muciari gune amakaga mwa mutumia aikaraga kuri na riu muratwarana atia urari ake ni urire riu nginya kona mumwanyu gwikirie 50 ndukiria boso irio riaga na hau vaikiria 50 hau nyuma group we okare hari yani already no tondu we muoyo matiku muingata ndreke waji kwagoka weekend imwe akuruga ngire na kugura hondre tukuo we nina niwe wanina ndai cia gwaku na niwe wagiria mutumia waku agia na grip kwanyu no ni ndano na tumia mahikaga kundu akagia na fepa gukira na maciaritwo kuu nginya cio maciaritwo kuu maugite ru kuri hikite maugite tutikuhitũkia undu mbetete ha na ri waku hena muthuri ungi murata wakwa anjiriria atiriri we akinda kuyaciaria yake kindu kiega mbeca timo maheaga anengagira mutumia wake akamuteithia akamwakithia kiuria giaku kirari na kiuma ndae ithiraga atia maundu mamwe no turahutia ndae ici cia roma wanyitithania nginya mundu kwanyu endwa tena wi mukuo ni wa family iyo tari ithu gwitu he my brother wakwiri ria mukuru gwitu mutumia ake gitigwo na Kenya murathimite ciana cia Kenya ingine KTF yes kodi marari hadi kanu woni the family nene yari ha na andu acio reke ngwire mutumia ucio no muthe akoikarire giti kia my brother ria mukuru every decision we make ne tutigagia tondu na no wari mukuru no ugaga haha nawe twira hichwe tugo na no akohika but you cannot notice tondu brother haituri atwendeirie we atia korwo twirite no ni njege no imurathana migwi no ni nugo iki kine kihono kiri nguko cia nyu no ni nugo no irugira muti o wothe in a minute how can we trust her you cannot riu nake mutumia arikia kumenya kwao niguo ugaga nake muci wendo wa nyumba karegeria onake agakinyukia hanini threadire cigathira kindu kingi kirinaga thread ni roho akwirihiria revenge ndamuonire na muhiki atajua hajui bona atajua nini ona nini komenya ndi muthaka nya komenya ndi mundu muka yes na riu atumia kwa jametisho amenya muthiriwe ni obanite ri tondu weri ngina ndarenda kumbona nda gukuonia no obo oyaga thimu orira we hau bafu agetu nduraigua na ni aramenya ni uraigua ukauga hi sit that look VP form nayo ta form nipange na ma weekend tunaishia utanipik arenda muthuri gwe na kenera na hatiri mundu araria nake na ndu ni gutuma hurwo kahiu oh my god onu gutuma cinwo no ara ka njoku yorimu na twina andu reke ngwire andu me wana okora muthuri ni wa wana na mutumia ni wa wana magaciara kana ka wana magura ngombe gatuika ya wana mahanda rigu ni ria wana ona magura kia no wana anything they do ni wana riu njoku cire nicio iratwaririria andu muthiro-ini revenge no yes na kuri atumia agima mamenyaga muthuri ni kirimu ndakuhira horo na bari Abigail ana bari Abigail amenya muthuri ni kirimu enyitiri uguo agikafa muthuri na kirwa bara icio ko mutumia etagwo Jairi uraoragire Sisera mutumia wonire a chance to fight for the nation opportunity kuruira bururi wao Sisera atengeretio nari munene wa jeshi akiorira hema-ini akiona mutumia ucio etagwo Jairi eja akimwira uyihitha akimutonya nyumba akimwira koma na Jairi akiuhiga agicoka giokiria mutu akimwira hemai akirehera iria imata akinywa karia kamata akirira akihorera na Jairi akiuhiga riri gwire ni ang'orota ni kunoga na imiteite-ini agicomora higi ni pin iria igathaga tent ithiti ya cuma na ingine cia miti akioya pin iyo iria igathaga tent itagwo hige na gikuyu akimukora akomete uguo kimiguthira thikiriria na nyundo igiturikanya nginya muno uyu akiuma agita anene wa ita kimera Ngai ni anenete Sisera moko-ini makwa we have this kind of women who are fighters who protect the nginya nakedness ya muthuri wake na ndumenya kona ko muthuri wako bana ndagĩũmba na miaka 30 aca gutire ndume kũrage rumaga coka gathiũrũrũkaga coka hau akahorera ndakũra nĩ tũrĩ athuri no reke ngwĩre nĩ tũrĩ atumia ega mũno tacio ndakũgwetera na nĩ tũrĩ atumia ngwenda gũkwĩra ũhoro wao matarĩ atĩ no arere mwana wene no acio meraga ciana cia mũirue nyũkwe harĩa mũkondo-inĩ thiara kaburi-inĩ unanililia nini hata sifikiri mama yako yuko bari harĩa mũkondo-inĩ haronio kaburi ciana icio ikamena nginya ithe
ni gukuonia atiriri ono kihika kuuri you had vested interest kiu nduratwaritwo ni kiugo mucii na tuturagia ndatu cia miciiri kinge tungibatara muno gwetha ni compatibility nigetha kwi muoyo-ini kana gwi gikuini mucii uyu ni gukorwo rugamite muthuri wa gwa kuria hikite na mana maundu by the way mundu agirwo komba kurora muno how does the family yako guhikite irakuoya ono tana hika in the very first presentation ira watwarirwo introduction how did they take you ni kumenya ni marugamanya kamucemanio kangi thutha ucio karirio atia ni kumenya the attitude ira waheirwo na rero kono wajia gutigwo muthuri wako kainuka maingi tu mutari hamwe ukamenya head discussion na rero kona nyina na wona rima mathaini ruriria cerete kwina micemanio taraini vovo meigi omwe iri tatu ni sawa cia mucini ciaragio uka notice na rero kona kuigwa kumucie yu mathaini ruru acera na ni uraihurira moru yu wikuo no ni kinya oragie muthuri waku hau na waho na riu okona kurathiri kwa kagira irio ukamenya kwi micemanio Atiatia. Kwi micemanio ya kando na niguo kwacerire no ni werori muri kana ete korea atigana ate na iri reke nguongerere ona ni kava riu ta muciari tono agithio na lighter note na kure nyina ngesisi itondu omamenyerete kumbira thuri kiheva na guku tutikiriaga oguo guku tira baka balance no kurie he nyina ngesisi ni cia muthuri riu ndugukimura he mami guku turiaga atia no ti mundu kuhiuka nginya riko na rorage oguo mucere kengwagirire gakima muriu icio cia rume na ni gwakwa ani gwaku atiatia riu ri maundu maya maumanaga how do you present me riria uinukite gicagiri we wiraga andu anyu atia uhoro wakwa unyendagia atia umberaga atia tokoro ni ndiranirira guku ngiugaga nitapanda mlima nawe kuru rauga ndingipanda na ni ajuga kora ndimu iwe mukali na hara rathi kuga nginya uria unyamarite nuru taya guirio nduhonaga ndacieri kujambia ne ndakuonire horo wa kibuyu giki na ngikwine gitire kadai ona kamwe gitire dai andu aingi me hiko-ini u hatiri kindu kimanyithianitie tanyite ya gukuniko tahinga riu no ahinga teka uguo ekina bei kifiu tagucia riu ya namuke gucia na ini ru ona ingitura ha kana na sisters ne gunike ne thread no ino ona tunginyitanira andu akaikumi ona mugikatia tegehigo andu matigitigithani ne ciari andu matigitigithani ne bia they are compatible demo haru tene na bia no igutire bezi enyo igure kaundu kamwe andu compatible ni mathomanaga na maitho na no marie na maitho taru he muthuri umwe urari na kihi giake matiganite na mutumia yake akioya kihi na kihi kiu ni marendaini muno ni arega gwitwo na matiratiganaga na kihi kiu ni ndi ndona oguo muthuri na kihi giake mendaine nginya magathondeka language yakoragia na kihuni ewe maragucuka atiriri makirana kihi kiriko ikagwa ukona kindu kiarehwo ukira kirito kaigwa ukona kiagirwo kindu kingi kiagirwo yani na niwe marari ndeto ciaku no kaigwa mathaka iyo ni compatibility. Oh my god, chemistry yao, language ya maitho, language ya iromo, language ya miruri, they understand. Umuthi ukuri atumia matoi muthuri murwaru, kuri athuri matoi muka in distress. I tell you, you don't know namuna mutumia meka 20 no ndo ikana murwaru kati murwaru. Na gini ando akora karamia kwaja compatibility ithimagwo na how long can you keep the anger against the other. Maraka. Video how long should it, by the way? If it could last for how long? It depends with the magnitude. Oh yeah, kile ya kurakaria. Ona githigithia kingitarukari kingihura ri. Ha epicenter yakyo ni hari damage nyingi muno. No na kure thie ni gukuhorera. So give it time. No kurora epicenter, ni ukurora ni hajirie, ni ukurora damage ira ririko. It depends with that. But hena kiwanja gya kuba
taruri ndege ingithukira riera-ini ona koti guku igukaga ni ndu agukorwo bururi ucio ni friendly na Kenya, they'll be given a place to land. Mekuga ya we are risking our lives. Talking a mechanical just allow breakdown to land in your country. Allow us curious for landing. Ndege igire ithatũ radio icio maririe over ndege ritwa flight number clear for landing. Ndege igire ugo pilot yero order, do you read me? I read you. Flight 005 cleared for landing, runway 4 reducing power. Nemaje guikuruka na hau ni heherio na ndagika iyo toni ndege ina thina ambulance ciothe ni ciukire na thima moto na matio yaine. Just because you are friendly nations, you have a landing zone. You have a landing zone. Most of the families, we don't have landing zone. Toto hano. Na ndirakurire kinya mugiki niki. Ona kia hinyo na gathina kanini. Mucie ni kwahara, muthuri ni arwara, mutumia ni arwara. Ndaciaraga ihe, ndaciaraga tuiretu. Ni arakomire thitari hindene ena covid ni aturagwo ni mahindi ni agonyokete kugura ni kurarurumukire ni ahinduka riu ndarathie kundu ni arabatara guthambio ni arabatara ki hau kaundu goka kahihinyio ndakuri na gitikunuragwo no kuhihinya kenda yathie ya ni muthuri ni eguthonga na no kaundu kamuhihinyire beti ukire mucerere na uma wira beti no kumira mirire akiruga ndakwira ma iyo tu akiraga ndakahoma ino ni ngoma ya muthembu uri kwino ikari ngoma ya mutumia na muthuri akihura weru hatiro tuki atiriri ni kuri njira yako work on the threads. Yes, we can work on them. Yes, not to shirutire wira by listening to such programs, by revisiting haria mumete haria mukinyete na kurora time wasted can it be recovered. We time itangirikavika kwenda isi tangicoka taru andu aria moi horo wa ngari he kindu gitagwo kiranga itagwo kiranga na gikuyu no githungu ni crankshaft. Crankshaft ni gicuma gikoragwo kihana uguo na nikio gitumaga engine ithiururukie piston. Gicuma kiri yari giko kinyititwo uguo na guoko kwa piston haha hethi haha he iguru kihana piston nyitaga uguo nigetha riria irithiururuka uguo ri ino yuma iguru ithie thi na ino yuma thi uke iguru nikithiraga haha gitoragwo muhindi akarenga no ni gikinyaga muico kirenga kwa maya meri ya gatatu kero kiranga kiu giki kimuico gitingirengwo ringi nitingirengeka no tugurire kingi ri kuri andu kiranga kirengirwo mutura kwa pastor mutura kwa chifu mutura kwa dio ona ri mutumia kinyene tigire kwaria onagia dio na moko uguo ario madam ni nini eka uguo ni kunina ni miaka iyo ni mieri iyo atari ahutio eka dio uguo Orio ni nini mumekuja? They know what the madam hii data inatoka hapi ageka. Akorio nini hiyo ni nini? Muulize. Ni tatu. Demo wanyi nani? Demo wanyi nani? Dio, mieri neyo. Ai kro kinya kaudu takauti kaudu mugiaria. Kani mai. Karaigerio ginya kirauni. Sivu. Haha ni harabatara. Kurutirwo wira o gucoka icirenge citana kinya muico na itiga kinya muico haria hatari time ya kurika to cia kinya muico ni ugu taru wana uria wina andu bururi u divorce ya andu me 50 ni yake divorce ya miaka 60 imagine ginya no reko ginya ni aheshimiwa andu akuru ugo mura divorce at age of 65 70 retired citizen kunu gute miaka retired for 7 after 40 years of marriage nino murathi kwira jajete yuaona nyegetire mutumia uyu. What are you doing? Ogo mutuira mutuhenetie na kanitha, mutiro mutuhenetie na mukira thakramedi, mutiro mutuhenetie na magatheti. No nguni ko icitire cia kunikana na kuri andu arome maigaga atumia mucie ni ndu akugitira wira. Kanu nige ko ndi mutumia, yes, ndina mutumia no ndi bishop. Na to ndamute ni gwathuka ni arateire mukacirikane mora na rito ni ria thuka. Ngeyumia tu nginya ritae. Toto nayo ne kweyumia kuina. Na thacia sa James. No muthenya ora ngari taya uguo njugirwo horo ni andu a priesthood kuingira bishop ungi mutumia ucio ndakarara tondu tutitoire ni kuingirana. We are not sympathizer. Gutiro sympathizer kana gutiro withana ungi. We don't have empathy. Na ndirakurire sincerity ya wendo wa muthuri ni na mutumia murwaru. If you see mutumia na murwaru na muthuri ndana kia mutumia thire kuheo mwana na muthuri ndana kana ti thabari ari na ti wira ari na ti mujesi ego kumtara nyu hafara ai mena matini waro material makeringa kanuthu na
andike mama ni hoka matini wathika iyo aru material na ni andike rote mutumia aku ni hoka karora kauga uni heo kana no gakirinda heo waita akagurira aya mama ni heo mama ni hoka ndaigwa ni kaire tu heo ikindu maitu ni hoka no ndeguthi kwimuka Johino maranywa nara tani mo varwa bogukira mutumia already unoti hapa kuna shida iko shida kado hahano ona gutiri muthuri ngithikira gweterera mukaciare makoragwo around there parking kaba canteen kau kahau hakuhi around hau agoko kakori ndagitari tukinyita ndagitari akirongoja tutakwambia makoragwo hau mateti akoro ndari thafari that can tell you nigetha rira mwana uyu ari kinya the joy kana niko kinya mutumia ne guthinjwo ne kubatara gusainirwo kindu niko kinya giriro na mutumia uyu ni aguthie thieta niko kinya girira mutumia ne hera riu no mwana we haha na nyina ni athii ugira gukira fuwe so drunk ajurahe oguga araje no shira tigokwa my wife told me I made a kuderiva sio kudendi. You are lying. I really? Amekufa moyo. Imagine. Oh my God. Hani hego thino situ muthenyo cio. Haha tikoragwo kindu. Hatiri. Ona ihure uriki retire na blessings sisi yake. Ndokona ke mutumie ciretie rege yoguo. I have seen women marato bathuri maginywe ndawa cia sukari. Oh my. Tondu riririkia kumenya toramukirwo kana toretikirika. Ona taithiru atungatiri. I know. Tondu wa gukoro kanitha reke ngwira gikende tuteka battle of sexes. Kanitha wo the pastor ni mutumia achirika ingeni arume. Na thiwe ke research ukanjira. Kanitha wo the bishop kana pastor ni mutumia kana ministry atumia ni munjiristi kana mu apostle kana ni mundui. Ashirika ke 70% ni arume. Ni arume. Na go kanitha wo the wa mundurume kana ministry kana huduma. Arumiriri yake 80% ni atumia. Ona Yesu Kristo agigakinya kwambo mutharafaini arumirirwo ni atumia. Arutwo ake arume mari mateti. Ona maere ugire hei maenyu ni atumia mari thutha wake na jagi. Oh my. That's how it happens. Mere mutumia na Salome ora wetagwo na ritwa ringi Joani na Maria Magdalena na mere nyina a Jesu mari hau. After him ginya gitwe kana ni waira. Ginya koriuka gwake ni mutumia. That's how it happens. Rikuri atumia aitu matamenyaga this theory. To ni ona tora support ni atumia ni ona ari ati watu ikate kugurwo keyboard he mutumia we yumeria watu ikakugurwo ke ukona mama yuro ni ngoma. Na kumania na hau agatangatha bara. Ya thuri ya tumia hunja ya thuri yao. Ndigukwira. No nyende kumenya hau. Ona tiga oguo ona mundu tawe akegirira kuhoerwo Ngai muno. Oh my God. Tondu akoro muthiru akuti cerebu. Ni ekufeel irritant. I know. Rito tingihota guthi handu nawe kwirwo ati beti ati no macari wa beti. Arogame gutire mundu wanyu. Macari baba. Oh, macari ni awa. Aya muthuru akwa kiro kame tugiro ni wa beti. Uigo gutire mundu wanyura. Kamuthire karora rorero. Oja kwiro na ninge beti macari aigwe. Ni okuona kumania na hau. Bara ni anjia nyumba. Dana korona memerekie muraruta wira nao mundu agoka akaingiria akahingurira radio uguo oi mai akabatie mitambo akajira thie na mbere agakomia mutwe rungu rwa desk akarira no menyo we mumemerekie no uri aria no uri fake gikeno ono ngiuka hawe muhure beti no uri ba no uri ngiye nditheka uri kwaga mwiroreri wakwa na hindi yo ngoro era ina karakera macho ina cheka moyo unalia kama muziki ga Arab macho inacheka moyo unalia gorogoko na hindo aratheka tondu wi radio ini wi TV ni wono no huritwo ukira guthi kuri arumia kuku utinde gukiugiririo wanja wa kinya ona wiro so thia otuko ya otuko kuinie no riu ni wengena wa Kenyatta ukarumithanio ni dona show yaku ukirumithana mutumia etagwo atia indo le murenga TV ni etagwo atia mutumia ucio wa Ruraya wikaga show teno Winfrey iri we ni Winfrey Kenya ona guku nyumba ndutheka mwena JJ no ni ora ka guthekio guo niki umo gatheke tuatumia even women go through the same. Don't have the compatibility. The color is easy.
koti mani karatheka oh my god kego horo niguo nona ngari ciwe na goko bara uri thi hindi muruga mekona-ini taha ngwirire nona kihunguro hare junction Thika Road iguru bara ya bypass yethi uri thi urugame hau hethi gari ci hau ni aratakwa wamera niwe beti ni megokumenya aingirwo ni amiru na agikuyu omirone kuranika undu tu ngari icio thikahitũkĩra hau ngari nene matakaya igari no kuri nginya ngari na matakaya wona ngari na mũndũrũme steering-inĩ na mũtumia haha mwena maratheka timuka aca kĩu nĩ kĩndũ oherwo handũ athi kũrĩra mbere nĩ take away oh my god icio timuka aca wona makenete ũguo onako matirari ona makenete ũguo timuka no wona andũ wona ĩkũhĩtũka hau wona mũndũ igĩrĩire gacuka ũguo kana wĩna kabuku na nĩ hate mũrakaru no thiũ ndĩrorete mwena wa ndereba nĩ mumu na nja nĩũregeire mwena wa ũrĩa ũguo kana na ndathoma ũthiũ nĩ mũregeire na gũkũ ũcio nĩ mama ũthuthuria ũcio wewe mũkaria ngawe mũkaria wewe ni fire kirembe moto wa kutia mbali that is it uthuthuria ũcio wekire ndaeci akirire no mayo ngari imwe nĩ mainũkaga nĩ kabuku kabuku kana thimũ kana Facebook ona ndari hatire ni zile just take me home makinya muci aume athigwe ciana oh my god oingire TV ni athigwe ciana ohoro cio no wathira hatire compatibility gutire kuiguanira tha gutire atirire ngorie henya musitagwo temperaments icio no cikorwo ci category very much nĩ tũrĩ thomithia hora temperaments nĩgetha nginya andũ makĩndetina makĩhikanio karoraga they're very important right taru hekanda yendete mũirĩtu ũmwe mũno na mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka ahana riũa no mũirĩtu ũcio arakara anga yake ahũraga nginya TV ngudi what TV ũguo kahũra ngudi ĩkaharagana akagũrĩrwo ĩngĩ kagũrĩrwo thimũ ya ngiri 20 harĩa rĩrakara rĩhũrithio nginya gĩkĩngĩ nona mahiga maya ma bara mamaganagia bara thimũ kwanja aramwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũrakĩnjĩtia mbia o rĩrĩa ndĩrakũgũrire thimũ ĩno nĩ ndũ ũranyinĩra ĩno paba rĩu ũkarĩkia kũmenya mũndũ ndagĩka ya gũkũhũra kahiũ rĩu kana arakara nyũmba yako ya ngirathi ngirathi akagũthithia rũthingo-inĩ ũkarora mũndũ ũyũ anga management yake hana atia nĩ ndĩrakũheire ũhoro wa mũndũ watumire mutumia akanyitwo ni depression nĩ gũkururagia nginya nyambo cia borithi ndarahũra mutumia nĩ mwega mũno very loving husband akĩheaga mutumia ũcio mbeca ciothe he's very responsible no mathingira kĩrabu no character ĩgũtwarwo out no makinya out ũguo weita ngai nĩ mũndũ rathi kai nyamũ ĩyo kĩrĩa twetirie kĩroka na mũkwa mũragucia irima na mũkwa cai ũrauma irima na mũkwa akaria andũ othe makaigua akageria kũmũra woi cool down ki andũ matukua wana mũno ita manager mbeca citũ no ndigũthũkũmĩra riũa-inĩ ndĩrenda no ita manager kĩrĩa areterwo nĩ wana wa biũ no arenda akenie mũtumia na mũtumia korwo ĩ mũndũ ũyũ no character ndagĩka nini ona kwa mauma kĩrabu akĩgũgũtitimũranĩtwo kwa mũndũ muoya igũrũ nĩ tondũ nĩ kĩmũndũ kĩnene kĩro ũyũ nĩ bouncer ta inyanya agĩthi kũrora nĩkĩo makona nĩ mũrũme akuĩtwo roretio nja ũnduthĩtwo rĩu ningĩ akawarorama mũthuri wakwa nĩ awahũrwo akarigwo rĩu ningĩ ngwĩka atĩa tũkire nginya gĩkinya andũ kiuga ndigathiĩ out icio ndikende gũtũra me bara makĩinũka ũguo makora road block ya borithi na marĩ hau akaruta nya akauya nia ĩtagwo ũyũ borithi ciga mbere ya nyambo ũgekwo vwa gĩthaka borithi nacio nĩikũgũtigana nawe mĩcinga koko ũguo asa wenye ũrathondekerera for real eni mĩcinga koko kaka borithi gĩkinya hau rĩu nginya mũtumia ho nĩwe aroya moko igũrũ nini ngari nĩ hingũranĩire manjĩra gũcoka mũcoka chini mama coka wapi bunduki mũtumia akĩgeria kuga ni bwana yangu na kuanga hivyo akirewa nini rĩu akanyitwo agatwarwo thĩinĩ mũtumia kũrĩa nĩ gũtwarithia ngari inũka anyitirwo nĩ depression agĩtuĩka kĩrimũ gĩkĩrwara na kĩrwa it took almost I gave her sessions type komina kĩndũ oh my god ngĩmũriba nginya gwa psychiatrist oh my god na thĩna ndũrĩ handũ hangĩ ti mũhũre ti mũrume oh my god so these are the things no rĩrĩa tũrĩ anake na airĩtu rĩ ũmũthĩ ehana atĩ she's good very okay tũrĩ anake na airĩtu rĩ inyuĩ ta inyuĩ njuga mugaga mwendaga arũme ta acio niĩ nda mũndũ metagwo gwaga kwĩ hĩndĩ kũgwagwaga uzo hapa gwingwi kwĩ hĩndĩ akaga gũpangwingwĩra gwaku uyo akupangwingwi atapangungwĩra
Maisha ni yangu. Sipa gwigwi. Sipa gwigwi. Ili kwihende kimundu kiwe wona gati. Tigia kuhuthio. Tigenaga muno twina jo tondu. Kinya kirafu hetu kana bounce ogu. Siziguzwa. Kauni kaudu kega hem youths. Eza kauni kaudu kago take pride. But age will come when this will be a problem. When this will be a problem. Toka mucia hora honi. Akagarura ngari akatua gate. Let me tell you something. Thini wa compatibility ne direkete uchunguzi ugura juri jikaga uchunguzi ri. Toi kale tugo na thuri. Tokiria mburi. Niko. Ndare kindu gitagwa mutandara. Na ningenaga muno tondu this is how I learn. Do you know how one becomes a professor? Is when you listen to many people. Tari wewe Jeremako, Steve Jeremake, Kamejo Jeremake, Shahia Jeremake, Mubia Jeremake, Rizia Jeremania Jeremake, Recho Jeremake, Bwana Kuria Jeremake. Nwanyita? Niko. Ado ya mari kwa maundu ma mothe ri. Francis wara neti na ke kure cia ato Jeremake. Omundu ahema. Mawara neti. Mawara neti Jeremake. Githi nyumu tiarike kujira mutiathie. Githi information icio tini mwatigira. That's how wisdom is achieved or earned. Riu ri ngoda ukwira atiriri. Dari kia gwikithia athuri acio kegaranio ri. Athuri ikomi. I got these answers and I wrote them down here. Ndethaga gucaria how kairitu gaka wahikirio kendete muno ri. Are you still compatible? Yes, too many things have changed. Wa mbere ti mugeni harwe ringi ni mwamenyanire ti uri ari attracting hedo atakinyete already magnet ni anyitire kogu hatire na attraction anymore but this attraction ni to shifudithagia how they will continue uria wewe yikaga muci na uria prepareaga aikoro witinda na kibochori na kimufuto na kinyamu keke hoyo gwo wiki na kimutoki oyo hora kimutoki na t-shirt kia Azimio Azimio la umo ki wa trist the latest tutikige tano tena kibake kana tano tena ile kiundu kiu kana na hamugongo ona nikio rakoma nakio rege muthuri okotuko acereirwo ni wira oka akihingura ingira miregeti ndio kora tumie matokiraga kuhingura rinu we hingurira na ingira riri kuhingura muri uguo riri arakora mundu ina t-shirt nyandike ukimwi huwa na ni thakega cio tuku ona yoke yuri kanyuma ko ngai kanyuma ko ndatongana disclaimer. Don't try this at home. Don't try this at home. I'm telling you. Kana bulldog. Yeah. Eure maundu maya makoro mago iri bara nene. He kindu kianjirie kura mukihano. You don't care about each other. Ati no kinye nyumba kora mutumia kudari kuona nduri ciana where's your mother? Tha igiri kinye tha ithatu na nduhure thimu. Ati muthuri kuno kora tari kwenda ukurite ndari kuona nduhure thimu tu. Although to me gima komerito never ever call me. Nwanyita? Go take through dakika nini isiuria ciakwa kiuria kiria ndiroriria thuri na njere maraheire dakika 10 tu tungiongererwo ni mwerekeri waku ni ndigatha tukabe haria tucereirwo ngonie nutirikitie na ifu ici ni tuguka nginya tutigirire thiredi ni ciacoka ondu muthi tukwambite gwetha kiria kininaga na kwa ni twahutia gwetha mucakwa na gwetha kiongorora kuratathi those are desperate moves iria cingituma marriage ino yage kunina thiredi wa mbere tugire ni kwamba kurora itumi cia kuhikania na hau ni tugagicoka Saturday Kenya nguhe athuri aya urore meci haria tu ayo uragungire uramaikaria thi uroria ciuria ndamira athuri thai maranjira thai namira atiri athuri dina ndamira athuri dina kiuria uri na nigwenda mujokerie uri ndiramorio ngiinuka mucitha ici ndacio tukuri ukinye gwaku tha thita tha ithano tha mugwanja mutumi uhure honi kana uringe murango mutumi arege kuhingura uhure thimu arege kuoya agucokeria na text coka kuria uma na ndiroragio gwitari ndujuwi to ni jo muthuri muna urekitwo gwa handu na rararirie nja gate ni gwake parking nja arahoria ngari ra gwithia gite mama mwirite coka ku uma sifungui na netha mugwanja na igo ya muthuri ri ni uguthura gucoka kuri athuri ndwakiurio nikikwaga niko kaba wiumie ciana ikamukora hau na ni kurika mbura-ini tuninde methio ti ciana iraturaga ikorete ngomete ngari-ini
cikanjuria nganda tiumo haha cigithi cukuru kiroko tondo kiraga kuhingurirwo ruburu ni runitwo ni ndemethio aganga na gwa ya buri mirongo na Steve kana kamejo akethaga rwimbo tukirikia ri agekira taru thina ma Steve address ura horo wa mena thina wa kimuci mena mathina ma kimuci barabatara deliverance no mathina ma kimuci no mau tutiru tungi no mau au no ngiria riu ri ruburu ni twende medio mathuri ndiramoria tell me we ungekatia muthuri mbere aranjirire atiriri ingihura murango ucio nginya utuike na ni ugituika nyingire akorweja ndaikorwo ku na arauga mangai ingihura utuike no ndingihunduka na ndingikoma ngari-ini ndaria wa keri we ungika atia ucio ni orangenirie muno tondu aranjirire ni njui hari oriri wakwa ukoragwo ingithie kambe ingicoka town njathe na kenduthi njuke na nake tuhure ruthingo mwena ucio woriri nyingire rwa momoka uria uriri uigana mwena wa ruthingo warikie kumomoka njire mutumia good night tucoke na nake acio thingethe gwa gukoma no gutingikorwo ruthingo angirara njawe na ndingimuruta nyumba no ruthingo mwena ucio woriri ndo thikiriria anja wakati turauga atiriri ararire miari mikihu muno arugire kumani na hau huyo mama agejua hajui wakana arajira atiriri icio ni news headline ingĩkorwo ire news headline tondu tigaya murauga maroneka mari orage ona gutingikorwo mathiko gutiri kindu gia guthikwo ucio ni mundume wa kana gutiri kindu gia guthikwo kingioneka cyo mundume wa kana ni ucoka njuri njuraga no iraima ha wa gatano na ndirauga ndeto ci ni ngwira atumia tondu athuri ao ndiraragia nao oh god nigetha atumia mamenye ake tumenye ndikikana athuri nimegukinjitigira muno mukiraga kwaria ndiho no ni aingi ana mangikira cengero mekwaria athuri ni aingi bururi munene ikikiaria athuri na ikuru aya wa gatano ranjira atiriri hau ingihunduka thie njathe nyumba ingihotaga ku access anytime I want. Yeah. Ndingimwariria, ndingimuhura, ndingitua murango ni undu wa ciana, na ndingena gustigmatize ciana, no thie njathe mucii ungi kuma muthenya ucio uria ndihotaga ku access anytime. Ucio ni ungi agatanda twaranjira atiriri no athe mutumia tondu ucio wanjira njoke kuria nyuma ri ni mutumia mundurume ucio ti mutumia tu ni mutumia mundurume koguo no kumani na hau no thigethe mutumia ungihota kunjathikira no ti mutumia mundurume ucio ngi gatagata-ini kau tukiaria ri Reverend Njuguna arahurira thimu wakayore ahurira thimu yange materekete kwera njira atiriri o miari-ini anjira Bishop ni makite muno ni arefi ndamuria niki kaimendete atumia watia ndamura niki atathuria ingi mari wana ya mona kakatame useless ri kira kihura mutu no mutumia anjira athi kuhura kona hara Bicent arugamio ni murefi amrase Reverend Njuguna I love you man nitukuonaga kwa githima na kengwire my wife ni akwendete muno na no nginya warie nake arahurira my wife thimu ati na my wife mangai ma Reverend Njuguna no nginya mwarie nake araruta thimu neno warie nake tondu hingo ciothe nduĩkaga nyuma gwĩka ũru akĩmenya nyumako aramunengera kwaria na mama aramwĩra rĩu wakwa mweri mũgima ngũkoma rĩu nĩnguona toro rĩu niĩ nĩngũkoma ũmũthĩ Reverend nĩngũkoma aiwĩte nĩwe tuma nawe oria na thimũ ũguo mwaria nake nĩiguo nĩwe tuonaye nĩgũkoma acokana mũria Reverend twarie mabio haha atumia yarĩ rĩu thaa ici harĩ nũ ndomba wanyona rumu nikitheka nindanyuaga cioĩ gakwa twatũngana nawe tuma nau ĩthĩ twanyona nyiki reke ndĩmũhũrĩre rĩngĩ ũmwĩre nyuma nyiki
Noko mwera rege. Nuri, mudu murevio. No nirona under fear. Onogwe muri utondo reu matire maheni. Sincerely ona johio yake ri niratiriga gwe munene muno wamuka. Kugureria ona ngari ya pastor. Arogamia. At least agakome. Omugi at least akome. Nari akome gwe kana mwana mutungatiri. Ndirogerera. Urogerera hau. Hau. Ndirogerera ha. Twareke kwari na thimo na revende jugo na ndirathi he mundu wa mugwanja. Arajerire atiriri. That is the end of an era. Atiriri urike korire itweka. Uhoro ucio no wathira na aranjira ni. Kwa jira makire ni kujira ni tugetigana na mutumia ona mwana aciarite thakame yake ndigende kumiona. I better go start afresh. Nona nginya thakame yake. Arona athuri hendukite cira acha konjaneria bea na twana na matu. Anya thuria ku. Na thuri tuhurukite. Nona gwe harimo wauga we angithie the muci ambiririe kundari accessaga. Ndiona ucio ni gaigai ni mwega ni acira wega. Ni acira. Undu ngeregwa ndingida kuigwa ona thakame. Nginya thakame yake. Ya mwana ciarite. Oh my god. Tondu ni ngoma. Kwa jira iyo ni ngoma yagire gukua. Tondu na ciana cia kiringi cia hika ikahano nyina. Hey. Ndana tirari tu hai. Ucio kera njira atiriri. Wa muico. Wa kana na rauga atiriri. We odamuria woni waku rugire. Oi, ngoi. Akinyi hau. Ndana gudugiro ko. Oi, ngoi ni. Jero joge kore nyuma rotiko iguro gwakwa ngoi. Arakinyi hau. Harenda guita maitho. Kogu ona facial expression ni gukwira. Ni gukwira ni ku. Ni gukwira. Wa ikomi wa kada aracokera ringi. Mungithoma magatheti. Mtasoma magazeti wa ikomi wa muico fiu aranjira ndangikanywa na ringi ingimutigira thayo wake tore naguo ndingimuruma ndingimuhura ingimutigira thayo wake na toro wake na ndangikaigwa ngutha guthite ku ringi kana nginyite ringi na ndangikanywa na ringi in this life ndakinya hau then oyo aranjirire mukithoma magatheti wake ndanera ugire tiriri mungithoma na magatheti tondu angithiaga kuma ni na hau angithiaga na hurukia now thini wako ni arumia Nairobi ini na tienda ate hinyirire ku hatire mukombori ni mau iyo ni mau Nindukanu ure taweci ya thuri tacio na ti andu akuria wira hatire employ wa mundu hau ni andu afiashara ni andu stable men who are called who who is who na ure discussion of the camera then irajia gutamba ugathikiria the bitterness gicunji kinene kiarume kina thina muno muci boy child ni mutindike muno ni mutindikiriria handu hanene muno and in their efforts ya kugera gushoka haria maumire tutangimenya maumire na maumire ate nitukugeria kudigi ni ho ikuici unjiragia ate ni roganiro cirokira na watu miare mahikite uri umwe wao matiramenya haha he mutongi wohokire mai maya maraiteka he mutongi wohokire ungiona tithire ndithiru ngurire ni kuohwa oru ungine kwaga wagire kuohwa bado wesire kindu nigikunike ukoyo ugo gigaiteka kila kitu ugega ngugaga ni ukunikite kumbe na kunika kirida ni iri yani mami kuma kaibaga ngikinya ndikifuyo githeri tondu anengera jeri witu ria kunikire udana kuigerera neigereira riganiro okaudu tumuke bakora so uri ari tureka ithu generation itu before to beto confirm ni mutungi nethire ndigunike uru ni mwana icikaire ni kuguneka twatigire tutakunikite ni ha twatigire mwanya be kigena gituro gwitu all what we want to do is to go to conclusion ogo oy waigwa uga igiabora nyumbeo igigira nake agithina huruchia kugwo generation ile twina ratwira atia ni generation etwite cira woturoneka rikia andu aria rona gukubara na betu wacogothana na mundu gukubara kana warumo ni mundu kira andu ingi ni matwite life ya marikitie they have already made up their mind yeah ni marikitie no toro kugwo tigaritie gutiringo ona na mwana ngari gukubara ndirerire recho jeri tondu Kenya na ni aratwarithia ngari Kenya ndamura recho be careful okigia na mundu mwangethanira ndukagena road rage
twaje kuyaga karaga kagaga kake andu aingi megukubara ni marititie gutua maturo ona muthuru ucio we nake no kurarikirio toro tene etereire tiringo hanini nijuwe sijui yes mutumia ucio mwe nake no kuretiro muhuti hanini ukome kana gwikirira irio thumu andu ria twino ni marikitie they have made up their decision ni matuite itwe ni arikaria no turo mirisa mariga ona athuri to watumia tu we are taking both sides ona athuri yeah dakora na they sit there horo wa athuri at most of them they have made up their mind ndari nafatana maisha inimo ni arikitie eterera tiringo neno ni thiringo yegira atumia I was doing this research for you guys. I know. Now the same thing kuria tumia on now. Ekire mathafu akirekia both sides. Adu maraikara mahana jeterire gutiringo. Nimechoka na life. Hauni hojoraga no ere kirona muthigari kia mushinga karata. Kwani utadu? Na ndronira muthigari kia mushinga rara mutumia na rumira fara naguo. Ugu ni gukwira atia. I'm done with life. I can do anything. I can do anything. Na ndo kugerera ini yako. What the hell are you? Na ndo kugerera ini yako hona I'm doing that ata wewe. Atutabukuda leo gikora ino niyo life ile turaikara it can tell you compatibility at home is gone it's no longer leo ndenda gusema atumia na odemorie kiao na nenga kwira kira ndiroririe atumia nigetha juma mothi tugiuka ngai andeithie wiki ino ndimone no mehire muno na thiguku no hara mekumirira we ngore atumia twerekeire mambura-ini na ningumendithĩrie jamuhuri njega andu othe athikĩrĩria itu neroreri no ningwenda gucema atumia iko na ndimorie kiuria I'll know the question that I'll pose ndimorie then njuke ngwire nigetha wone society itu giki turario horo wangu ni kwa haha ungiria rais ati muthuri waku kana mutumia waku you are no longer compatible mutiraingirana ri mutirakavacikana wegari mutu angikati take a break for now na life letura ikrada ici take a break yeah don't conclude take a break na nikiri gikania ruriri rwitu te conclude life ona korone gutigana to conclude muthonyo cio turatigana nyungu ni kunuragwo igebatia muhuyo guore tukunuraga ugacoka igatiga goita igacoka thi yeah take a break then during that time you will evaluate you will revisit you will re-examine during that time no huhanio ino ati ndukuingira eja soka kuuma nake eja ni ukumenya guku ni gwakwa gwakinya ndugama noyo netera ngumufundithigia ya mathaini ru na ndotaini ru guku ni kukugia njuragano ati mathaini ru akauga ukajire ndeto cio mutinda ici ukagerie no njira ndeto icio ndeto cikundakaria muno tondu ni mau ndeto ngunukanua nayo taifu ici iyo ndeto ni njega nigetha riri mathaini laws maigwe ikiri ndeto gukurakaria muno ona we tigana hero ratheka ri ikiri ndeto ju na atumia maigwe miandike hau ni turi mitenderie right in your notebook grip ne thiru muci tukene hurengi in laws au tukaria mother and daughters grip ne thiru father and daughters and sons grip ne thiru nie nawe muthuri na mutumia grip ne thiru hau ni ho mundu akinyete gaikoro ekoro muci gutiri gikenori niki kigitho ino so I better go na muci fati gukora we you are small palace maximum climax hare ugo gagitega bio tilin oguo hare ugo wonaga aini akongori majia no ruhi marahura ati magicoka koguo ini rwiborothiro rwigwo how to climax how to kana yesera ukamba-ini wakati voi kwa kativoi na cia kenu wa Maria hau igwaga ati makiuga kana hare mundu ta ndemeuga seya hare igwa John Njege kwa yakanunga ni indu ria rusikire mucie watinda biashara watinda nene-ini watinda campaign watinda memerekia mucie should be the climax of hope, climax of joy, climax of relaxation. This is not there anymore. Tiri maundu ta maundu kuishi anymore ni kundu kunini muno kuri gutwikite tari iherero na undu uria munene muno kunuti ni riria andu matiga kuiguanira tha ndungigura muthuri waku tha anymore na nduri tha mutumia waku tunokora mutumia kukomete giteini umurie niki riu una kwa nini sai na igako riria ndoi raga ukoro ikara na haure kore wendi
kare kore ogene wale akora ni ukwendia wendio ri ndukangaire ye itacuthireria ma hatiritha no empathy hatire empathy ati kaire rage turire muno ye tucenjige igagore ri kuruka na twiki ati gutire ni hau gite-ini na ni athie bedroom wendie tugure muti were kare akora wendie tugure mugunda athikiriria oh my god ati racereirwo hwaini kimaithe wa njari ndunoka ndirokaga ndio ndutheithie wikire ire mutahathie na kiihurio kiria mwakienda ndondware getheithio theithie ndutheithie yaji muthuri akora mumutheithie ati mutahaga na kiihuri uguo niguo mucikwaragia ri ndutheithie chai ndo nanyue katondirare kuona ni cukari wanyu Gai, ate waserero ate uguo mawaserero uguo niki ngoka gatane ngamo mutira ruga zairo ngombe ndinoka tabikiriria gutire kuchuragani aina hatori so kwina thina compatibility in marriages is not there nateje by the way agene wana agene ithako agene misunderstanding agena to tunini tu agena magiromerera show no matiguthi show nyaigano ine gripe etacokete tondu diet ithiru aca na iria ithiru bado kiranga gitire mwisho kwina chance ya gucoka ringi kwina chance ya korora thutha andu mogoga ne tucoke magomano majira tucoka magomano we start the journey afresh ya asante oh my compatibility na negide tohutie muno how her temperaments to kuhahutia just not ate ndona mundu gwitwa senator arakeni no kugete t-shirt ya Azimio Azimio na moja naza kaka gate hariwe gate koroko yandikitwe na geithike muno senator thank you ntumwendete arauga ati na no ukore t-shirt yandikitwe tumaziwa ya watoto wa Nyayo mundu gwitwa Choks akauga tiga gututema muno mzee mundu gwitwa na kuri mwana Juliet na muthirucio wararire ngari ni yake ri final yakiri atia kwarikia gukia kwa hingorocia ni kiuma cukuru no ngari yake ngiririe kingira nyumba agithamba but it took like 3 months matene mara na mutumia yake mundu kwendaga deki karugano kau ndongo mona afia kaga you have made my night bishop surely God bless you Keiro akaga jitego Keiro wadaragwa na guku Karen nituramuigua loud and clear mundu gwito Salome wasigona kaga muri athaka muno na shuni njaga gathumu-ini wa kuria teto nyere agatito nyere akauga praise God bishop turi mitambo-ini gatito nyere etagwo Joseph Gathu Miriam nake ni Miriam mokorino akajira thanks much bishop na ngiakauga ha ni kondani ndani sana na Lise Jeremani akauga na isi reigira papa Lise oh my this 2 minutes inola sira iteka na wage yunirere Monica Gathaia Boston City arauga mitambo-ini mono wonderful Monica Gathaia Boston City gige na kenani gige atungataga na Apostle Ng'ang'a akauga agatheka akauga show iko fire bishop great work na Nottingham murusi yakora Nottingham akauga bishop Nico live Belfast City Netherlands Ireland thank you very much gona kimuri akauga reke ndwire hindi ria thina ayo mamenyire ati ni morite yakeneana ne muno ndigithomeka na muthenya omwe ngiri kihunjio kigima ware amukurino kajira ni dasho kana ndigire mitambo-ini Reverend Royce thank you maundu maurauga thank you muno akajira ngeithie bishop muthe Francis waranete kauga great show today daddy thank you Samiro go akauga na show ni njaga ngona pastor Mureithi akiandika 90 year old man divorces 96 ine nekanya mwodo mira haha at 99 year old man divorces 96 year old wife after finding out that she cheated 60 years ago
ati ni amuhenetie ucio riu ni uguruki ukoragwo na thungu ona macira fairo ititeagwo Kamamu gekoria getagwo Kamamu ka Jesse akoragwo kuria Boston akajira great show my son took on hapa Boston uya akoragwo mamu witu kuria Boston ria thiete niwe undugagira na muthiri waketagwo Jesse ni muini tuturite na guku Kenya ngona mundu gwitwo Nyarwai akauga ati Ngai waugire ati haria sawa Nyarwai ati nara mahoyaga na thimo Monica nake ekoria London akajira geithikai muno na ungeithirie beti wa macharia sana ngona mundu ngikuga Githima TV mko sawa we love Githima asante sana ngona mundu gwitwo mwathani wa moyo Jesus ici ni ngimuni tikihota guthomeka ciothe muthi kehutie cigana na mwena hoka kamwira uhote guci monitor wega Wainaina Shakes arege mitaboine our daddy Peter Njuguna ekoria US arege mitaboine sana ngona mundu niko hapa sana na ungeithie wathio mwene ndiramunyita muno no ndunanjira ritwa Kezi our editor aroga wi mitambo-ini sana ni ngatho eno ngeruga ndegete matutabawa na wire Bishop nie ndingihura kona ona gikuniko kia mutungi kiora ndeyumitie view na kiongoro no nduna kinjira ritwa no karo thairo ruga sympathy can be a very bad foundation to build a marriage on ni ngatho ni ndakona muno Pastor Sammy Neves unasema jeez ni ya wasichana wa M-Pesa ni ngatho ni gukorwo wi mitambo-ini gona Daniel Kimani urabuga hiyo show ni muraka mishi meige and God bless you asante sana thank you wapi cool ni ndakuona karaja wange ni ndakuona Pastor Dan wa Mariamu ni akugeithia muno arauga Bishop Pastor Dan wa Mariamu mwarega tunafanya kazi poa Reverend Abel urabuga salimia Bishop JJ the more anatufundisha we are going to another level and may God bless you ninawapenda sana Moridekai wa Miri urabuga geithia Bishop na umwire wa ithaka Boshe ni wagatanga ucio ni Moridekai wa Miri asante sana ngona mundu gwitwo Sami Sami ni ndakona Mrs. Sir James urabuga se Muranga matigegia kio gukira ithwe anyire no nie ndinginania muthuri ma ateptije raigwa ni sawa na ni wageithio ni Sami Sami mwedia wa ngari na ni rutawira wa kahaya ni arakugeithia muno arauga kiri mitambo-ini onake Fantas wa ithaka wa Isiri ona we ni ndirakona muno riu ngigukira mwena wa Githima TV to live Githima TV ngona mundu witagwo ici cirathie guthie Merisam ni ngatho Gadchicia's Cruise ni ndakona Favored Ann Lucy Baby Son ona we ni ndakona thegi muno Jackie Ndegwa Smarty Mashari ni ndakona Jenny asante sana na nigukorwo mitambo-ini Tom Thomas urauga titagoko kumagwo kama Wilson urauga always a blessing can't wait for the next show and say hello to Bishop Gladness Precious Shikumugeka ni ngatho uyu ni mwandiki witu wa mohoro thiini wa Githima TV ajiko wa mugeka ni ndakona Sophie Bethwell Joseph Kanyiha Joseph wa Joe ni ndakona na ici ni nyingi muno Bishop nyukuhutia mwena waku turekie ni ngwenda kwa kuhutia message chugi atiriri aido itwa kanitha online ni akenu muno tondu ni yo ndirutha na meguciritie ndirutha nginya TV-ini ni ngwendaga kuhutia uhoro wa cover burden muthuri na ndina mathaa maitu mathiete view ni ukwandika hanini ati ugainuka mucii tondu mutumia ku ni arecirie torendana na nja kana ta wina ndugu ya nanja what they do te kama thafu manarua hau kana tathine kange mutumia aroragwo rihagwo 70 muikiraga nyumba ya 25 waruta 70 igatigara 55
igatigara 45 45 niguo waruta rent citigara 45 ri akamenya uria egwika nigetha ndukombane kana kanyu karathomagira cukuru ya ngiri mugwanja arokaga gwetha thukuru without your knowledge ya ngiri 40 mwagitigwo na ithano na mutirite mwatigwo na ithano na mutirite nigetha muone cia kuria ici ithano iracibatara top up ya kuria ona gicunje gitakire kirute ha ya gicunje kiu ni harabatarania kwihumba na to emergency koguo hena tumitaga ndo deficit ya ngiri 30 ici nicio cia kuraga muthuri nigetha hakiri ciake agicaria deficit ndekoga na time ya gucira muhiki and they think this is the best way tono amuherithia no amutonye hau aingira nyomba ni arahire bithi ngiri 40 na rent kurio gwa ciana ici na ki uko ni muthuri ucio ni anjia kurwara ni anjia guthinikana ni wayo raigua makirwa nginya magikira bara waigua kihoni angaweka ate waigua kundere farugama no agutha mundu no anyita this natumia haha ni tugucira muno I have seen nyamu nyandike article nyandike ni muthungu and I want to borrow a leave on it to me discuss na wetu me chabue to know the truth niguo why do African men die early darora ni ndironire igana kwa igana ora muthungu ciandikite is true mundu cio ni research ya kaka na mundu thirukite ku meka mige kinya kwandika uguo makuaga tene niki makuaga ni tondu tu tumwe oh my god mutumia kunira menya we fiu nduri no hoti agacokaga kuringa twana tou mogwa tagia na ni ithu arume maundu mangi tutimenyaga sita ithu arume tutui gwikwega na gwikuru ithu tutire thiko otuko muthenya gukiura gwingaragu gwi covid we wodi ithu te muci wotu kinotana yumwe githima gitahuaga ithu tutire uru itihuaga inywe ni moe bio ati ngiuma riu gukuhano ingithi kuhano gukuhano mathabu mau me mutwe na ni muhuthiraga undu ucio taitharaita ona ria kunina mundu tani ti mundu ria tukira muhingico uguo ndaikia box ya ndarigia jethe media kana fida riu uyu na mundu arorire TV na kona na njamba eno ingimiwera makinye eno no gukume na mundu ikarite kwa kethike kabedi sita tha icararo gathuri kare agatinginjagira Kaiki kahigico tu goko kugienge na kogoko ndigiaga unajagite ndi muno beti ndogwe ona nyiheirwo muno ndigiaga yaba kiko faka akacoka arikiogwe ndigiaga kuota ndigiaga kakamita ndigiaga na kuota mita kare kama uma todo kama uma kama ari kama thamu akandika message nataka counseling bishop oh god asoka ukana gwekinyite alafu anakamwafe nafanya kiulimi tuna nina dream binoma siku kadati ile muri thima undu mangi kagwire ha mutumia gutura ndete muno bible-ini uria waigire Elijah gwa kenyumba hinde Elijah komaga kwa mutumia mushunemu mena no mushunemu I think so mena ngomba yake gwitwo Gehazi athie hinde thira akira muthuriwe mamwakire kanyumba na maige oriri na maige metha na maige gitugega gucuria tawa kana imagine mutumia ucio daumire ingirete nyumba yo gucirikiraga muthenya gucenjia macuka tondu nginya riria etirwo ni pastor Elisha akira Gehazi ndiwe na mutumia ucio ke rira murire ni ukanda ndimwikire atia ndukata Elisha kemura guku thiku icio tutuire tukaga ndiri ndona mwana kemura njitira mutumia ucio the bible says atena oka arugamire murango-ini ndahongu tukire na guku asha tondu kuria tumia we oyo kagukugeria na gugutonyia ruo-ini rwa miaka 18 mutumia ucio rugamire murango-ini ndakiri hau he mutumia etagwo Ruthu watumire kwa Boazu ni nyina Naomi akimurathi magoro-ini ma muthuri ucio ukome magoro-ini make na riria agukora hau rucini ni agakuria kiuria ni akamenya urenda aguthambie guthambio na kuga a take over kuma kuri muthuri waku
muthuri cio haria komire oguo na kehumbira tondu kwa hindi ya magetha ma ngano mararagia ngano muthuri cio gutoruthi okire kioya shuka maguru-ini akehumbira hau maguru-ini na ndaumire thi hau maguru-ini atumia mena mitumiega atura mucu na muda na igira murango noyo wa Elisha da au buri madakeri hau maireti mathiku ici ahero thana nyina tiago kora hero komete au buri ma okay yo nebu oi ati share ati agane kwa master karite Tota ke kataru do hubori haria wirirwo wanje gutamba mundu takahurura we biriganya ico ne biriganya we wacha hiyo maneno my friend hiyo ya hii niki mata batakahurura no muoroto no guikia a man in trouble no gutindika muthuri in trouble oh god le maundu mayari ne matumita ndumetigana na mekira neguo ya na ndungimenya mathabu mari urekirwo ni aria meja no rawe muci I tell you need the men chauvinist I'm talking the reality of the ground aromeri muda menya the ground uri arauga arome matira menya kila mara fagiro ni ora we nyumba no ria wija na mathabu make akora muci na calculation ora wija ari mari areka tono mono maragire ni mekwambiriria side chick club no ndo watha urahitukirio nigetha maugana matigocoka gutuma shati fungo mufuto ko tari nyororo matiricokagia tenio macokagia ni managenete muno tino marerirwo muthuri akua matire igai ene gugwatukia na marero mwana titigiti wakuga wari married na marauga na nifungo cio ndire tumagirira nyororo cio ndigacokia fathio ndikahura njoke ndigacokia mwati inywe na inywe tumia inywe muhiketio rorai andu acio ndio tutigagira wira you know this is a laughing matter ni ndira thekete ngarira atena me kuungana meke atememe kinegitako wetha judicial review ya kawatho kau ni ndocio no ngenetie muno ni thekete muno why this tondu aria meja thifu marekira re memuci inywe tumia muci ithu tumwikagira ona na mutunyanire no ya memuci tukuhaiceria yo budget nigetha ndagoke na kuu riu ndoga manueno you know how traria tikanitha turi traria ground kuri ground reality ya maundu na ni ndro ntraigatwo mwana traigatwo ine ndro traigatwo ndro ginya tension yako ndro traigatwo ni traigatwo sawa ni ndetekera kuigatwo ndabere ngoguo kwire ukiaka hachika nitetekera tumepangika leo tukambiriria hau tijeke muno hali utiro tukaga hatupa gwigwi no wagaije muno ni evangelist Sarah Bogo ege mitambo ni rakina ni dereti to ya muthenya wa muthi ni wagaije ni driver yako nyuma na driver muthi magisoma label riu hakuhi gukinya ha matakaya magisoma label ne kugeithia muno magisoma label na thutha uyu ni araruta wira muthaka muno wa event organizing ni wagaithio ni pastor Dr. Anwar Lawrence na ajira ngoirikaniria haha rucio haria Aquatic Garden akirugoria foundation yake na tugikungwira nguvia yake ya udokta wonderful ngai aramuhe event njega na mu ugandwarira ngeithi ciakwa niguo riu haha ndirakenio ni mundu gwitwo Tiriza uria witagwo wa Edu Lekejaga gukwira urenga tu nyo giatura tukoerera next week leke save tu tondu turaigatwo ri ningakwira ni njuge ni wega ndina shurigi ngakurie tucoka haha mwari wa ngugero igatire ask bishop kama kuna obsession ya love yani huna feelings na mtu but you are still with her or him no matter how bad that person treats you kanosho ni wendo wa shaitani that is Mother Teresa neto atindika muno tikioria kiu heno ngina kiro igitwe tukinya hajua roretie tiriri aratumite thini wa email akauga wish one of these days you can ask Bishop JJ about how to go about marrying after losing a spouse. Ask him if there is karma if one brings a new partner in a house that one has passed away. Okay. Very powerful questions. Na nejo nyogakoro kimacokeria hindi wingi. Kabisa. Negacokia na my kiurike mwisho kiuko kia mwisho kire giuga if you notice red flags then your relationship stop it.
tia kuga tene ngathi gucofu ne ngathondeka ndugacenjia hau ati unaona gwa na miraga kihura kana mwana ngamucenjia utakipata bona red flags na maundu macio makrome too much just drop it before it gets there. Thank you Gaya murathime muno he mundu gitego tabe wa Belgium. Thank you ni kwirorera tafarire yo mothe ni kurathime. Doris ekoria Denver ajira kugeithie muno ajira ni twageithio ni nyoka from Kansas City, by the way name it Denver Kansas City. Thank you mothe ni kurathime he mundu auga danauga rito Monica Kufunya santi ni umwe wa leaders kanitha wa priesthood. Monica auga thank you daddy, I have learned a lot today from the show. Mwathani agotorie miaka mingi etoko Monica Kufunya ni mutumia wa kanitha wa priesthood. Thank you very much adwa kanitha online Esther wa Dallas. Mwathani amurathime muno. Mundu gwitwa Francis Caro wa diaspora. Mwathani amurathime naciange all the team yothe ikinyerio ngeithi ciakwa na mundu na ritwa riake na makinyerio wendo wakwa mwingi na ndimere ona meja ya bururi ndamendithiria Jamhuri ni Jamhuri ucio ndamendithiria Jamhuri njega 12 inathikirito Alex ona nekinyire ni umuthi. Thank you very much. Na Alex wa IT gaya kwa Dennis nake wa online rauga ati ginyo nao tumagerie kumatwara muno nigetha magithi kwanjia kugia na micii makoro manyitite wega muno ya kuma guide Rose wa Nottingham. Thank you ningenda tuhoe na Rose wa Sam. Asante my sister Korea UK London yara kugeithia muno na ndoingi muno makugeithia na tondu mathaa maitu ni mathira ri icio ni ngakugeithia ciao hiri keshira haririre. Thank you muno washira wanya hururu ni ngeithi cia kunjaga ni ngwenda kurekia na kwenda gukihe Pastor Sir James Pole ndimwire ni aigua mutumia uga wendangi nania muthuri hapa gwingwi Pastor Sir umenye mutumia kuno wako na no aigua the statement I make they want TV titho leu kogwa na Samige Keno ri arakugeithia na gatheka muno. Riu Pastor Sir James Samige Keno ni arathekera Pastor Sir James aigua te na ni aramenya gutumura nganiku riu sa ithio twagutiga moko-ini ma Ngai ata hapa gwingwi bado Sir James Sir James no amuranga hapa gwingwi Sir James no amuranga kejuge ni wakuyumia hau reke tumutigire mahoya haya ndari moko-ini mega geto beti ithe witu ri iguru twakugatha ni undu wa tha ciaku no tigwa kumunene na watu tidia na no watu matutukithie na watu nyitirira utungatira tutindire ona ore twatungata utuku ni hinya waku na renewal ya hinya waku na neema ya tomoto hote kuruta wira uyu maundu mara mothe twaria no ndogoci wa ritwa riaku mahingie no maturanire hamwe matuke moteithio wa ngoro cia andu honia mere itu na ngoro na meciria tuhonerie micii tuiguire tha tuhe hoti wa kurigicwo ikundo ciothe tuhe hoti wa kwanlock roko ciothe nigetha turo witu hote guthina mbere tutore na gikeno wira no wa wambiriirie muthingi no waku hakirisha mundu na meciririe temperament na attitude ciothe ni wombire na no hote kurunga o yothe nigetha tuike akofitire engi nigetha mucio ture tukugocithie twitiganire moko-ini maku mwathani witu rathima andu aku areme mucii areme toro areme wira areme mabũrũri ma nanja wa itoka cia Kenya areme nja ya maria maria manene makinyerie wega waku no tugu waku bũrũri witu tukuiga moko-ini maku na tongoria guo arema tutongoragia na hindi no ya siasa tohonokie no tumetuikare na thayo twendane na twenyihanirie nigetha tugie na uiguano because you command blessings where there is love and unity tugukwihoka makiria ukirora twana kwihoka tukwende gukira twana kwenda tugwite Ngai na tugwite Ngai ringi na twanire tuge no Ngai witu rwe turutetie January ugatukinyia December yo tukuranire kuri mirimu na keha na maundu maingi ugatuma tukoroho nigetha tugutungate kiririria gutureithia kiririria gwakiriria rutambiruru nigetha tugutungatire matuko maya na maria mariuka gwakia rucini ni tuguthi nyumba-ini yaku tukauga we mutheru tukiega moko matheru na iguru na mihothi itu na matega itikira kwa mukira igongona ritu tari hafiri ndukarire tari akaini reke twendwo ni wera tutikirikeniwe na tutikirikanawe tukurathimo na tuture turi akigongona tuture pare turi mbari ya Ibrahimu tuture turi mbari ya Jakubu na tuture turi mbari ya Lawi nigetha magongona maitu mature metikirikite niwe riu ona tene na tene kwendeni gwaku Ngai ithe na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Amen. Amen.